Ũmũthĩ tũrakũngũĩra thigũkũ ya rĩambatĩro rĩa Bikira Maria. Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuma ibuku rĩa Kũguũrĩrio, 11 kamũhari ga 19, 12 kamũhari ka ĩmwe nginya ithathatũ na kamũhari ga ikũmi. Na rĩrĩ, nĩgwacokire gũkĩoneka ũrirũ mũnene kũu igũrũ, gũkĩoneka mũtumia ũmwe wehumbĩte riũa, agacoka agakinya mweri na magũrũ, naguo mũtwe wake ũgekĩra thũmbĩ yathondeketwo na njata 12. Nake aarĩ hakuhĩ kũheo mwana, naruo ruo rwa kũheo mwana nĩ rwatũmaga akae. Ũrirũ ũngĩ mũnene nĩwacokire ũkĩoneka kũu igũrũ, Atĩrĩrĩ, gũgĩkĩoneka ndamathia nene ndune, yarĩ na mĩtwe mũgwanja na hĩa ikũmi, na o mũtwe nĩwarĩ na kĩraũni kĩa ũnene. Ĩgĩcoka ĩkĩhaata njata cia igũrũ gĩcunjĩ kĩmwe gĩa ithatũ na gĩting'oe kĩayo, ĩgĩciharũrũkia thĩ. Nayo ndamathia ĩyo ĩgĩkĩrũgama mbere ya mũtumia ũcio werekeire kũheo mwana, nĩ getha ĩrĩe mwana aciarũo o ũguo. Mũtumia ũcio agĩkĩheo mwana wa kahĩĩ, ũrĩa ũgaatha ndũrĩrĩ ciothe na rũthanju rwa cuma. No rĩrĩ, mwana ũcio wake nĩahuririo agĩtwarũo harĩ Ngai, o gĩtĩ-inĩ kĩa Ngai kĩa ũnene. Nake mũtumia ũcio akĩũra agĩthiĩ werũ-inĩ, kũrĩa Ngai aamũthondekeire gĩikaro. Ngĩgĩcoka ngĩigua mũgambo wanĩrĩire kũu igũrũ ũkiuga atĩrĩ, Rĩu kũhonokania kwa Ngai witũ nĩ gũkinyu, Ngai nĩonanĩtie hinya wake na ũthamaki wake, na akonania ũhoti wa Kristo wake. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Icokia. Mwathani, hakarũgama ngatha mwena waku wa ũrĩo. Na tũkũina ta ũũ. Mwathani, hakarũgama ngatha mwena waku wa ũrĩo. Hakarũgama ngatha mwena waku wa ũrĩo. Oh. Thĩinĩ wa andũ a Jaku atĩĩku, harĩ o na mwarĩ wa mũnene. Mwena waku wa ũrĩo hakarũgama mũtumia waku mũthamaki, agemete na thahabu ĩrĩa ya Ofiri, agemete na thahabu ĩrĩa ya Ofiri. Mwathani, hakarũgama ngatha mwena waku wa ũrĩo, hakarũgama ngatha mwena waku wa ũrĩo. O mwarĩ ũyũ taigua na ũrũmbũiye, inamĩrĩria gũtũ gwaku. Atĩrĩ, riganĩrwo nĩ andũ a kwanyu, o na nyũmba ya thoguo. O Mwathani, hakarũgama ngatha mwena waku wa ũrĩo, hakarũgama ngatha mwena waku wa ũrĩo. O nĩrĩo mũthamaki angĩrirĩria ũthaka ũcio wa aku, amu nĩwe Mwathani, nawe no ũmwĩkĩrĩre. Mwathani, akarũgama ngatha mwena waku wa ũrĩo, akarũgama ngatha mwena waku wa ũrĩo. O airĩtu a mũmithutha arĩa a thiritũ yake, o nao nĩ gwaku mekũrehwo, mekũrehwo na gĩkeno na ndũrũhĩ, matonye nyũmba ya mũthamaki. Thamaki matonye nyũmba ya mũthamaki. Mwathani akarũgama ngatha mwena waku wa ũrĩo, akarũgama ngatha mwena waku wa ũrĩo. Oh. Gĩthomo kĩa igĩrĩ. Gũthoma marũa ma mũthure Paul kũrĩ andũ a Akorinitho. Akorinitho wa mbere 15 kamwari ka 20 nginya ka 26. No rĩu ũhoro ũrĩa warĩ wa ma nĩ atĩ Kristo nĩariũkĩtio kuuma kũrĩ arĩa akuũ, agĩgĩtuĩka kĩonereria atĩ arĩa makomete toro wa gĩkuũ nĩmakariũkio. Tondũ o ta ũrĩa gĩkuũ gĩokire thĩ nĩ ũndũ wa mũndũ ũmwe, noguo kũriũka kwa arĩa akuũ guokire nĩ ũndũ wa mũndũ ũmwe. Ningĩ o ta ũrĩa andũ othe makuaga thĩinĩ wa Adamu-rĩ, noguo othe makariũka thĩinĩ wa Kristo. Na rĩrĩ, o mũndũ akariũka ihinda rĩake. Kristo nĩwe wambĩrĩirie kũriũka, nao arĩa mamwĩtĩkĩtie nĩo makamba kũriũka mũthenya ũrĩa Kristo agacoka. Hĩndĩ ĩyo mũthia ũgĩkinye, rĩrĩa Kristo akanengera Ngai na nowe Ithe ũthamaki, arĩ na mahinya ma mĩthemba yothe. Tondũ Kristo no mũhaka athamake kinya Ngai ahoote thũ ciothe aciige rungu rwa makinya make. Thũ ya mũthia ĩrĩa ĩkahootwo nĩyo gĩkuũ. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Rwĩmbo rwa Injiri. Haleluya, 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 haleluya. Ah. Maria nĩ ambatĩtio ikenero, na mbũtũ cia aini cia araika nĩ maramũkũngũĩra. Haleluya, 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 haleluya. Ah. Gũthoma Injiri theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Luka 1:39 nginya 56. Matukũ-inĩ oro macio Mariamu nĩathiire ahiũhĩte itũũra-inĩ rĩarĩ bũrũri ũrĩa ũrĩ irĩma wa Judea. Athiĩ agĩtonya nyũmba gwa Zakaria akĩgeithia Elizabeth. Hĩndĩ ĩrĩa Elizabeth aiguire ngeithi cia Mariamu, mwana ũrĩa warĩ nda yake akĩambarara, nake Elizabeth akĩiyũrwo nĩ Roho Mũtheru akĩanĩrĩra na mũgambo mũnene akiuga atĩrĩ, Wee ũrĩ mũrathime gatagatĩ-inĩ ka atumia othe, na mwana ũrĩa ũgaaciara nĩ mũrathime. Nĩ kĩĩ gĩgũtũma ũndũ mũnene ta ũyũ woneke kũrĩ niĩ, atĩ nyina wa Mwathani wakwa agoka kũnjeerera? Nĩ amu mũgambo wa ngeithi ciaku wakinya matũ-inĩ makwa o ro ũguo, mwana ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wakwa nĩambarara e na gĩkeno. Kũrathimwo nĩwe nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia atĩ ũhoro ũrĩa werirwo nĩ Mwathani nĩũkahinga. Nake Mariamu akiuga atĩrĩ, Ngoro yakwa nĩĩragooca Mwathani, na roho wakwa nĩũkenete nĩ ũndũ wa Ngai Mũhonokia wakwa, nĩ ũndũ nĩaririkanĩte kwĩnyihia kwa ndungata yake. Kumagia rĩu njiarwa ciothe irĩnjĩtaga mũkeni, nĩ ũndũ wa maũndũ manene marĩa Ngai ũrĩa wĩ hinya anjĩkĩte. Rĩĩtwa rĩake nĩ rĩtheru. Tha ciake nĩ ikinyagĩra arĩa othe mamũtĩĩte, kuuma rũciaro rũmwe kinya rũrĩa rũngĩ. Nĩonanĩtie hinya wa guoko gwake, nĩahurunjĩte arĩa etĩĩi na mĩbango yao yothe. Nĩeheretie athamaki kuuma itĩ-inĩ ciao, na akanenehia arĩa matarĩ kĩene. Nĩahũnĩtie arĩa ahũtu na mawega maingĩ, na akaingata itonga itarĩ kĩndũ. Nĩaigĩte kĩrĩkanĩro kĩrĩa erĩire maithe maitũ, na nĩateithĩtie Isiraeli ndungata yake, o ta ũrĩa erĩire maithe maitũ, atĩ nĩakaiguĩra Iburahĩmu tha, o hamwe na njiarwa ciake tene na tene. Nake Mariamu agĩikara na Elizabeth ta mĩeri 3, agĩcoka akĩinũka. Injiri ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Ngai nĩathurire Mariamu mũirĩtu thingi atuĩke nyina wa mũhonokia. Na Ngai ekire ũguo ahũthĩrĩte ũũgĩ na wega wake, agĩkĩririkana kwĩnyihia kwa ndungata yake. Na nĩ wega tũririkane atĩ wendo na wega wa Ngai kũrĩ Bikira Maria itiathirĩire Bethlehemu Mariamu arĩkia gũciara mũhonokia. Ngai nĩakorirwo e hamwe nake, na rĩrĩa ũtũũro wa gũkũ thĩ wa Bikira Maria wathirire, nĩaheirwo ngerenwa ya mwanya ya kwambatio ikenero mwĩrĩ na muoyo. Na ithuĩ tũgakĩmũtĩĩa nĩ ũndũ wa maũndũ manene marĩa Ngai amwĩkĩire. Na tondũ Ngai nĩatwĩtĩte na agatũthuura, nĩendaga gũtwĩkĩra maũndũ manene na mega o na ithuĩ. Na nĩguo maũndũ mothe makinyanĩra, tũkona ũthiũ wake twakinya mũciĩ wa ikenero. Kwoguo kwambatio ikenero kwa Bikira Maria nĩ kĩonereria gĩa kĩĩrĩgĩrĩro kĩrĩa kĩrĩ gitũ thĩinĩ wa Yesu Kristo. Na Ngai nĩagakinyanĩria na ahingie ũrĩa atwĩrĩire. Ngai arokumagio na atĩagwo hĩndĩ ciothe, rĩĩtwa rĩake nĩ rĩtheru. Nĩtũhoe. Nĩndakũgeithia Maria, mũiyũre nĩ wega, Mwathani arĩ nawe, we ũrĩ mũrathime kũrĩ aka othe, na Yesu ũciari wa nda yaku nĩ mũrathime. Maria mũtheru nyina wa Ngai, ũtũhoere ithuĩ ehia, rĩu na ihinda rĩa gũkua gwitũ nĩ gũtuĩke guo. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya o kĩroko rũcinĩ tene, no no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia witũ rurumo, wĩtĩkia witũ rurumo, kana rurumo kĩciko.